no nä kä kå rå ria onako nä ndahätirie nä kå ingä ra stage rä ndangä ahoririe thitima angä okire ere Waithaka kana aerere kå rä a Mombasa village å raina å rä a wä tagwo Waithaka wa Jane å guo okorwo nä må kå igua na nä kå rarä hio makä njä ra matikå maka nä charges nä megå ka nä mekå ingä ra so andå akwa noguo magä kire na magä å ka na makä ingä ra na niä kä ingä ra na ngira Ngai ndukanareke tondu umurutite haraihu ndukanareke gukinye ati kapati kau gakwa no gathukirie Waithaka wa Jane wini wake tondu aumite kuraihu mwendwa wakwa kekwanire atia watwikire wanyina na maeni utuire uenagia tukenywa nduvia tona ukindora Gatho cia mwanya murereri wa Kururia TV gakunyitagani muthenya wa umuthi ni njitagwo Jojo wa Kamau na gwiraga nikuka chonjo kama jonjo muthenya wa umuthi ntocemanie na muini anoria aragitrend kuria nende cia ukinyiriria thutha wa mahuri biacara mo ukiona ndagire ukorwo akiina agire ukorwo hihi akihoreria mashini no macio muthi no ukorwo agitutariria nikigethire na mbere kuria mwena wa Mombasa na atwire niku nikiekaga no oho atuherwa no rwakio hanini rwa wini etagwo Lady Julie kana ni Julie Lady kana Lady Julie Lady Julie na no twina kimuthenya umuthi na makiria aikoni ndire kuria mbere gukinya hau uguo make sure that you subscribe thini wa channel ino itu no mbere daya tugeithie na gitwire Mombasa wa Mbaje karibu sana muriega muno eroriri a Kururia TV jitagwo Lady Julie ritwa ria guciarwo njitagwo Julia Wairimu gaciarirwo kuria mwena wa Murang'a Mathioya Kiru we wa Kiru ndi wa Kiru witu ndi hari handu hagwitwo Mwangathia ku ni ku muci ngakirerwo wega ota ciana iria ingi muci wa ciana 8 no ni ndi wa gatandatu ucoka thi ndi wa gatandatu Ando cia ngi family cia ni cia ingi ni cinaga kana aca icio ingi itinaga cia ngi ni ahuria biacara no hari umwe tutigite batutigire last year but one Lady Julie ando ingi makui na kuina kana kuhura biacara ni ando ingi manjui na kuina na kuhura biacara maita maingi maria ukorwo kiina ri winaga irabu-ini kana winaga nginyagia kundu guothe ni wini wakwa ndambiririe kuina kanitha-ini ndainaga nyimbo cia kigoco in fact gwitu ni kwa aciari akwa ni a githomo so ni ndakurire njui ona ndingiina ndaci in fact ona riria ndainire ndaci andu ni mamakire muno na makiona ta kuri undu wa cenjia na ni kiria giatumire nyamure kuina ndaci ri ni ndendete kuina kigoco muno ndina album imwe ya kigoco itagwo kiriro ikiriro ingurira ni ingurira ndaragio ro amirimu no yumirite ona ndieciritie ati murimu wa corona ni ukaumira ona ngina rwimbo ru no rutiagikiri undu to ndiakiri na mahinya nginya ma ku promote rwimbo ru ndaikaikara ni ndacokire ngai na rwimbo rungi oro wa kigoco ngirwita kirindi ni kiaremire Musa na ruo rutiathire ni rwamenyekanirio anini no taruru rwa kiriro ni ndageragerie to ni ndekire round ni gwitu kiria-ini na andu makinyenda muno na makihe mbeca ni mahaire mbeca nyingi mahaire mbeca kuma 200,000 na riu ndari upcoming ugo ni mageretie kunjukiria no ndacoka na guku kiwanja giaga mundu wako ni promote na guku riu ni ngikua ngoro na ndari wa kanitha muno in fact ndari wa kanitha ndainaga kanitha-ini no ndekire mathabu ngiona uria nderetwo na thina na bado ndathi kanitha-ini ndaina turerwo tume hau nja tukendia mundu indi oni atwendagia CD na kiria VCD tukendia mundu ta inyoguo in fact twakona Joyce Irungu ona huraga mwaki akendia akanjuria riu ndendia CD nya na nuona ngamwira we wiyumiririe no ucio Ngai ni akimuteithirie Ngai akimurathima so ni thutha wa kuona ndirainira Ngai muno nake ndaranjigua ri
ngiona kai na nĩ nyinĩte rũĩ ngwĩndainĩire ndahũrire orwa kĩgoco ngĩaga gwĩkĩra mbica ndĩna ruo ngĩigua ndamboeka mũno na nĩyo ngĩtigana na ruo rũu ndahũrire 2010 rũu rũngĩ ngĩhũra 2013 na rũu rũngĩ o hau gatagatĩ-inĩ ndahũrĩte kĩndũ 2014 no ndiekĩrire mbica ndahũrire kwa Mũcaimo ndonire tarĩ ũrimũ ndĩraruta ngĩtiga tondũ angĩkorwo ici ndĩraina kĩona atĩrĩrĩ angĩkorwo ici ndĩraina itirĩ kũndũ irathiĩ rĩ nĩguo ndĩrutire mbeca no hĩndĩ ĩyo twarutaga mbeca nyingĩ mũno gwĩkĩra audio na gwĩkĩra mbica kwarĩ mbeca nyingĩ hĩndĩ ĩyo na mbeca itiakĩrĩ nyoneki ũguo ngĩkua ngoro ngĩikara we 2016 nĩrĩo ndarutire rwĩmbo rwakwa rwa ndaci rwĩtagwo Jose na nĩguo nĩ rwainainirwo hanini no nĩ rwathire wega nĩ rwathire andũ nĩ marwamukirie wega rũu so ndaikaikara 2017 nĩ ndarutire audio ĩngĩ na ndiamĩkĩrire mbica ndina nyamũ nyingĩ mũno haya hĩndĩ ĩno ũraina rĩ wĩ gĩcagi kana wĩ Nairobi aca niĩ ndaumire gwitũ ndĩ kairĩtu kanini niĩ ndaumire gwitũ ndĩ kairĩtu kanini kena mĩaka in fact ndaumire gwitũ ndĩ na mĩaka 10 ndathia mĩaka 17 nĩ ũndũ wa mathĩna maingĩ na andũ nderorera mathĩna marĩa marĩ mũciĩ rĩ niĩ ngĩona niĩ reke ndĩyumĩrĩre rĩu ndaumĩra kũrĩa ndathire rĩ kũrĩa ndarutaga wĩra hoteli-inĩ rĩ niĩ ndainaga mũno nĩ ndainagĩra andũ mũno andũ arĩa kũu ngĩmacabu andũ arĩa ndainagĩra rĩ makĩnjĩra atĩrĩrĩ Julie na nĩ ũrĩ ũkai wĩke kaharambĩ tũkũhe mbeca ũrute rwĩmbo acio nĩo maheire tũbeca tũnini ngĩthiĩ rwĩmbo rũu rwa kĩrĩro ndaikaraga kũu ngamainĩra no kumania hau rĩ ndambĩrĩria kũina rĩ ndiacokire kũu hoteli-inĩ ndambĩrĩirie kũinaga na ngĩiga wĩra wakwa wa salon tondũ ndathire ngĩrutaga kothi ga salon ka beauty ũguo nĩndekaga beauty na ngĩinaga no gwĩcukuma nĩ ngoretwo ndĩcukumĩte wĩini-inĩ mũno yani gwĩcukuma ũkona nginya rĩu kaĩ ndĩcukumire atĩa ona niĩ rĩu ngaigua nona rĩu harĩa ndokire rĩu kũgĩra kahinya rĩ nĩ rĩu ndauma kũina kanitha-inĩ rĩu ngĩambĩrĩria kũina live band na live band ĩno ndĩraina rĩ ndiũĩ ki ndaingĩrire itoĩ ndiũĩ ki ĩno in fact ndabundithirio nĩ mũndũ wĩtagwo Raphael Mathai na nĩ ndirikanaga na ndĩmũcokagĩria ngatho tondũ ainaga kũndũ gwetagwo classic arĩ Thika Road rĩrĩa njĩrire Julie nĩ ũrĩũkaga ngakũhũrĩra nyĩmbo cigana ũna na tamenya nĩ ndarĩhagwo nĩ mwene kĩrabu kĩu okaga akabundithia aini angĩ moĩ nyĩmbo magoka makamũria rĩu we wĩikaraga na mũirĩtu ona ndoĩ kũina akamwĩra ĩ ũcio nĩwe ndĩinaga nake nĩwe nyinaga in fact nĩ njokagĩria Raphael Mathai ngatho mũno nĩ tondũ nĩwe wabundithirie kũina ndaci akanjĩra thiĩ kĩeno nanyita thiĩ kĩeno so nginya ngĩũka nyitĩte o kahora ndioĩ kũina ũguo nĩguo wa transformire rĩu kuma gospel nginya mũgithi na hĩndĩ ĩno wĩ gũkũ rĩu wambia kũina mĩgithi nĩ ũkũina na ũkĩheo chance no rĩu kĩndũ kĩa mbere ndambire ngĩina na kandaitagwo Mani Mũita twainaga nayo Kiambu kĩrabu gĩetagwo Fama hĩndĩ ĩyo kĩrĩa gĩetagwo Red Nova nĩkĩo kĩahitĩte mũno rĩu twainaga kĩrabu gĩetagwo Fama na mũndũ wĩtagwo Mani Mũita ndaumania hau rĩ kuma kĩrabu gĩa Fama rĩ ndathire Cherina tũkĩina na mũndũ wĩtagwo Timo wa Nduta Timo wa Nduta tũkĩina hanini tũtiainire mũno na Timo wa Nduta na hĩndĩ ĩyo Waithaka nĩ kũhũrahũraga marebe Waithaka nĩ kũhũrahũraga marebe kumania hau rĩ ndetirwo nĩ John wa Jane akĩnjĩra Julie rĩ andũ otithio ũgĩthĩnĩka rĩ ona John wa Jane akĩnjoya rĩ bado ndiarũngĩrĩirie kũina no rĩu nĩ ndakenire mũno tũtaikarire nake kĩndũ kuma mĩaka 2 kana 3 tũinaga nake ndwaraga tũgacemania nake akanjĩra nĩ twacemanagia kamũcemanio akanjĩra haha ũgekaga ũũ na nĩngenagĩra kamwana kau gaitũ tondũ gatiakuire ngoro twainaga nako na gakanyonia Daystar kakanyonagia Daystar
Uguo hau niho ndagirire hinya ngwithirie ko ni ngwithirie tondu ahuragira ona akamenya na ni ngwire akanjira hana winire flat nona na akanjira hindi geria mahali fulani uguo kira giatumire ndie hinya ri ndeire hinya ni gukorwo John Wajini ni anjikirire hinya munene muno na ni onagia andu ati the Julie ni star ya kumania au twatiganire na John no ndi kwi John ri ni ndambirire guthiaga Mombasa kathiaga Mombasa ngetwo show kathie Ukunda ngaheo show nene ngaheo show nene muno ngacaria mundu wa kuhurira gita kaheo show na Ukunda kathika ina show nene ngekirwo kiraini kiro the Julie no gakorwo huku 28 29 30 24 ginya ona ni undu itetikagia ati ni ndiraheo show nene uguo so ndio kuuri ni ndathiaga kirabu kia Macharia Mombasa Village getagwo Sky Park kuna kuona twete wira na mundu wetagwo Man Kioko tukiinaina kidogo agicoka agikorwo ni agura Mombasa Village riu ningi agura Mombasa Village ndio kuu riu ndi guku Nairobi ri ni anjitagira wira so akanjira Julie muthenya fulani ri ndienda guka na nigugutumira deposit ugoka wine so ni Mombasa ndapenyirio guo so ndekorire maita maria maingi na ndaina Mombasa no turona John Waje tuna John Waje no kaingi ndekoraga ndi Mombasa ya na riu ku ni ku nginyaga maundu maya ma happen mahanekire uri ku ya ku ni ku riu kwa sari ku maundu mara happenire ndi ku nimo matumire jiwe ngoro uru muno tondu reke ngwire mundu gitwo kururia ndukanarere mwana umurere riri anene hari umurage niguo wakimureraga wake niguo wakimureraga wake umurere ati uge ni wamurera na thina ai riri anene hari umurage kana umuingate ndui kuri agathie wagirira nima ni ufati ufuatirire ati riri mwana wakwa tonda amurera na thina ari ni ngutigirira nie katia ni umira ni erugamia at least ono gitigirira mwana aku ni erugamia kana mundu rateithia ni erugamia ri ginya Ngai ari iguru ni akurathimaga ni undu ucio kindu kiu nikio kiambire kukingutha kianguthire tondu ndiabatie kuhapenirwo uguo Mombasa Village ndabatie ko ni kundu kungi ona ndingiraiguire thina no ku ni kundu ndurite twinire ite kuri na gutari ya ni kundu ndurite nyinite ti ati ndathire by mistake ona ni gwitwo ndetirwo ni riitwa mimi na ria ndetirwo ri kwari thaa kenda ciathiaga thaa kenda na nuthu hau niho ndenda tutaririe ni muthenya uyu muini gwitwo wa ithaka wa Jini okite tutaririe what happened the whole scenario niki giathire na mbere tondu andu nimaenda ku understand na kuigwa kuma kuri we niki giathire na mbere muthenya ucio ri wari muthenya wa first tarehe moja nilio ithaka ukaga Mombasa Village na nie ri kuria nyinaga kundu gitagwo Kiembeni ndainaga 31st no mweri imwe tutiinaga tondu koinagwo ni Jaruo nona no riu ria ndonire wa ithaka guku ri Mombasa Village ya na ngira ithaka ni nguka gugucerera oni hau uguo ri ndari na customer ciakwa semete ro tok customer ta 20 ni thia kuina ro tok by the way ni ndeka ku andu manjetaga ku kathinga mainira ugu ndameririe atiriri he ona ndina mwanake kuria Mombasa Village uraina uretagwa ithaka wa Jini uguo oko ni mukuigwa na ni kurarihio makijira matiko makane charges ni meguka na mekuigira so andu akona uguo magikire na magiuka na makiingira na nie kiingira na tugikara na mundu twari nake hau o wako wa hakui yakinya thaa kenda ri na kindu yathia thagika na nuthu uguo yathia ta na nuthu kana na 20 keju yathia ta na nuthu kana na 20 I'm not sure tondu scenario egikika ri yathia thaa 10 ni ndathire haria mbere ri ha DJ mwena uyu ri tukiina na DJ uguo ri ithaka wa Jini augire atiriri reke rindi Julie ambe atuinire nyimbo igiri nona ni no kuruga ndarugire uguo ni ndiaingirire ati iteritwo ni mundu nona ndiaingirire ati ndarunguri atiriri hau ndu ndenda gukuria
muini star no uthie uingire stage yake mutoyaine o uguo atagwitite ni wonire mundu gwitwara athiite nyamu ya Diamond oya kirwa atia Will Paul tondu aingirire atari na kiria kia mwene show nima ni ucio mwanake niwe waririe akiuga reke Julie atwinire nyimbo cigana Waithaka wa Jane no gereke Julie atwinire nyimbo igire na noguo ndekire in fact ndainire nyimbo ithatu ndainire nyimbo ithatu na rumwe ni rwo twa recordete rwa mundu gwitwo Kariuki kia Rutara uturo muritu no kohi customer ni cia kirekandete no ni rwo he murira wa ndumeire arekondete ru tukina na Waithaka wa Jane no ndarikia ri ni ndaugire atiriri wimbo ya mwisho uguo ndiathiite hau guikara ni ndaugire wimbo ya mwisho no customer itiarakarire to ni ciainaga cianjetagia rwimbo rwa Queen Jane cianjiraga ati Julie usitoke kama hujatuchezea Queen Jane tondu kaingi nyendete kuina nyimbo cia Queen Jane riu ni kuga ya mwisho ndaugire 1 2 3 kamata ka nwanyita ngikimera atiriri kamwana gaka nini nderete nona kamwana gaka nini nderete ni kama esan na nigenaga ni kuona uria karathi na mbere njata yakwa gikenga so uria ndirakona riu ndathire kwaria wega wake ri nirio thitima yahurire na riu ndino ndiraria wega wake ri Waithaka ni gitaroya aina nyimbo igita igire uguo Waithaka ndaumagira nwanyita ni ndendaga njikuruke nyume kiraine ndige Waithaka akiina nirio thitima ciekire atia cia uri no kugithene twagithanirie na Waithaka twagithene na Waithaka ri ni minister mwagithania thitima ni cigwa kikona cigikara uguo sasa ni cindu twi ndumaini ya stage no guku kungi kwa kire kwina thitima no stage twi ndumaini riu twagithene na Waithaka ri ni riu akire na bodyguard ciake uguo matigia kimuigire ndumaini uguo nie riu ngikikuruka na kiria nake agithie njira he njira aini star maigiragirio makauma uguo nie ndacoka haria ri gitiini ri mwene kirabu kiu ni angorire aina uru mwingi muno ayuka kijira atiriri Juni no ahitiria muno niki giatuma woigire stage na ni ngurihitie ciringi 500 niguo customer cingire nawe uroka kuingira nirio ndamurire atiriri kai ndaina nyimbo cigana seriously na guku ni kuo nyinaga seriously na ni akurikitie nginya kuina kije customer nona kwi customer wona tangeni hau igiuka na customer ciwire kiwanja akijira customer ciakwa nicio ciahoria thitima akiuria ni mundu atwane nake atiriri customer ciaku ri ciui haria mini twis ikoragirwo ku ya kuhuria instrument ciaku cia rwimbo tore no nguria atiriri Paxton ni no nyigire guku gwaku guthie ihorie thitima ni na njuhoragiria ku ona nginya twis ya bedroom uragia mundu kana ya sitting room muthenya wa mbere uragia mundu nima uguo mundu ndangingiro uguo oke ahorie akijira yona hindi wengi Waithaka ri guku ni agwitire na ni wainire na andu ni marakarire tondu augire ni mwanake wanyu na sijui ni augire ni murerete so ngikumuria andu marakarire niki tondu ni mwana nderete na undu wiho ndungikana thakame mirumu ni mwana nderete uguo ri mundu ngirakara ri no anga mundu hihi ukire na ngiraji nani nwanyita tondu ni undu wiho no guthia thire na Waithaka ni agucoka ine ringi kana ndakuina ndakinire ringi tondu no igwa riu thitima ni ciahorio na ni ciatikite ndagika cigana na igigokira uguo na thaa ni ikinye thaa 10 ngiaca ukoro igwa minister acokete thaa icio haya Waithaka no guthia thire ni mundu atwane nake ri tukirana atirire tume haha tondu maundu manjiriria haha ri na ni mwene urambiriria kwaria na andu tutundu ati ni gwathie ri ni tume tondu no twigerera ongera andu ariku ithu no guo twekire no kuma taumire ndigukuhitha the following day he andu ndutaga ka biashara
Uguo ndokirire kiroko tene kithia hau ndutaga biacara ni wira wa mabuku na ni hindi ciana ireka ati iracoka uguo ni kororia ndiahingurire kiria net thimu yakwa ndaigirire net tondu twari busy piu gwakinya hwaini piu ri kindu ta thaa 2:30 nio twahingire tukirana atiriri no atwari nake nituthie haria tuhuruke handu tunyuaga soda tweterere jamu ithire tuinuke okay ndathire riu ngikara thiri gwathiaga thaa 3 nio ndahurirwo ni sister ya mwene Mombasa village ni my friend sister ucio akinjira Julie kayuhana atia kawi muru atia no wike macaria uguo masirious ri ona ko ni murakimena ni iteri wa musabithia ngimuria atiriri Ngai no igwa ndiraingira no igwa nginya waithe katuti turaria ora munatiganira hwai ora twatiganire hwai akinjigira miario akinjira ni wahitia muno ona ithu tungita kwandika message njoru no twandike riu ni na ndiwi ngimuria irandikwo ku niko message irandikwo niguo thi nyone akinjira igira kameme aguigire ki haya no thimu ngikirenga ndarenga riu andu makiambia kuhurira riu nirio twasensire tukimenya hena undu rathi na mbere ngiuga atiriri reke nginye mustondi na wifi nyingire nyone ura kurathi uguo ni ndiri undu ndoi na reke nguire kurudia tondu ninumitwo kuri andu manumite irumi nyingi na ndiri ndaria ndaciruragira uguo ngerorera nurorora mundu agikuruma irumi ukarigo mundu ucio arakuruma niki kosa he muiritu murata wakwa na ni muini ndonire akiaria na ni muini ungikorwo situation oteo nwanyita na ndiacokeire ndirathiaga ngathoma message karora message ya muno ngona ucio ni urandika karora message ngona ucio ni urandika no ndiri ndaria kururia kuma enderia na ni numitwo irumi nyingi muno na he mundu ahuthagira ku na ndikumugweta tondu ndari na bata thiini wa nyamu ino yaku ni akoretwo anumithitie muno na kwandika fake news netua nwe wandikaga ati maundu atikana magatheti maundu maria marauma netua nwe urahingura group ciothe taru ni ndimurute group arutire group ciothe ona ndendaga kuigwa handu ndina kawira kamuthikirie angigwa handu ndina kawira athia akahura nginya handu ndahetwo wira agerire muno kuhura ona tiga ni gukorwo muthuri ucio mwene kirabu kiu ni anjui akirugama nani ageretie kuhura muno ndikaheo wira ucio of which anjuragia ki tondu nginya negative message ciakwa ni uracokagia kuri uguo ona mwene Mombasa village ndaracokagia we ni uracokagia riu wina uru wothe na mwene Mombasa village ndigikorwo na uru nake ni no raigika ni kumuhoera Ngai tondu heke nguire mundu gwitwo kururia ngoma ni aceragira mundu tondu taru muri 24 ndainire kirabu gitagwo Mega kirio hau hakuhi nake kirio hau hakuhi no reke ngikuire kururia ndungigwa uru tondu ndaina handu na nduhete wira na gwakwa ciana ciakwa ni ndendairie nima ndungijigwira uru tondu igwa ni ndaheo wira mahali fulani nona wanyona gwaku ri ukageragia uria ungika no nduranyonia nona riu ni ndi ndironire turukara ciake uria njiragwo tondu ndanerwo ni andu iyo na ng'ani araugire ona rugire gukwa ngona ona naririe miario yaku ngamuria imwe ngamuria ngaigwa iyo ni andura ni ngumuria akanjira ti yama no ni ndironire ni yama kurigana atiriri no niki kururia onako ni ndahetirie ni kuingira stage ri na ngiahoririe thitima angiokire ere oithaka kana aherere ndukaine rwimbo rungi customer ni irarakara nima ndukaine rungi na guti mundu ngiamenyira ni rwimbo ni ati atwaria nwanyita kurigana noguo ati tumite kuraihu nake ri agikoro na nikyo igwa ndakwira atiriri ndukanarere mwana riri yanene hari umurage kana umute urogia atiriri kururia mwana ura akuarire ndi kuria akakwirire
no anyita ndukanarere riria nene umuti undu ucio ni wandurire muno ndigukũhitha na message ndiracirũragira na maithori message ndiracirũragira na maithori ni rũra message na maithori ukarigwo mundu ucio akũririe ki ngatara uria ndanaka ngare customer ni ndiciragira undu uyu ni mundu ati tuguthii kuria ku ngamera thi mahali fulani hau niwe mukuona na ni mukuhurwo mugithi mwega to ringi ni ndina na kuu kuraihu na ringi ni manjira matirenda guka na kunona ngamerira no korwo wina urukirira mundu uguo kamerira no weri we ni akoragwo arerete uru aigwa ngina handu ri agakorwo ni ararakara to ndeinie mahali fulani ni ndigikara muci ciana ciakwa ikuria ki muthoni wa Kirumba ri muno no wokire na ndeto ino ni twaiguire kuma kuri we na agikiuga ithaka no njira akuhete ya gukiina na gu support yo nawe nae ukukire kidogo hari yori no ni jidukia gacigo ungenda kumwira to ni njuyo nake we gukora kiaria miario yo ndarariria we arariria airitu angi kana muini ungi kana mwanake ungi uraina ungiurugamaga stage ageko matharauta macio ingi wagikirwo kana ego kaundu kangi aragiria investors yangi aria hihi mena undu tocio wahanikire kura Mombasa Village ni njui ndungiacigo ngenda kumwira na no njui ni ukwariria nginya upcoming artist aria no mekite matharau tariu akowe ni ngi ni ngoro ngiakwire ni kumana na instance ungenda kwira muthoni wa Kirumba ati ni muthoni wa Kirumba ri ingienda kuga ni ngatha ya ruriri uraigwa ngatha alafu ni ndimwendete with passion ni ndimwendete ndiacoka ndiraigwa kitetera ndaiguire ndahutio na haria ri to ndiruragira andu maramurumaga ngaigwa ngoro uru haria ri amenyage ni ngatha na ni ekire wega to no ko niwe wariagire gacira kau ngamenyeka tondu reke ngwire mundu ni akoragwo aturite gukunikite to ndangienda umenyeke na ndangienda uteithike uguo muthoni wa Kirumba Ngai akurathime na ni njui tutigutiganira haha nawe muthoni wa Kirumba I know that na we ngatha ya ruriri tukwendete tondu guaguaga na ndukanaguague sisi tunakupenda sana ni kweza ngwendete muno na hau uranjaririirie tondu wandeithie na ni ndi muthini wa Ngai tondu nginya hau nginyite ngereire kundu kuingi muno na mathina maingi agikorwo ugikinyita kuina album hakuhi ithano na ndu uramenyeka ni ona tari kaundu kahuthu ukaigirira nona uguo ri no kona hi kiuru kiu kirarehetwo giuke Ngai okwe nani ni ndiri undu ingiuga ni njugire muthoni wa Kirumba Ngai akurathime na ndukanaguague ona nyimbo ciakwa caria gugurire ngathi ya ruriri njukire na Ngai ni agukurathima tukwendete muno tutiga gutiganiria ona wathie ko turitira tukubuatite ona uma redio-ini ngatha ya ruriri gutire tu ati andu maramu ati kumuruma muthoni wa ni mundu wa kurumwo riu kurie untouchable uguo ni ri hawa muthoni wa Kirumba eyo ni ngatha ngwiciria ni wathikiriirie video uria atigire ni arugama na nguri ciaku ciothe atigire ndaiguire tha nyingi muno ndaiguire tha nyingi na ndungime ni ndirite tondu kindu giki uria kia happenire na ndugecirie atiriri no ngimenwo ni andu 10 hari igana wendo ni andu tanaite andu acio 10 tariu no ngigeria kuri andu ri ukuri andu igana mandike negative message kuri ni maukinoga na mundu acoke one uma tariu ri mundu ucio ni anyandikire message ya apology he ukarigana atiriri ni watuma apology riria numitwo na akenya othe ri ukumaiguithia ati ni watuma apology ya kuga undu uyu ndwafuatite tondu message yo ona no nyende umithome no umikire hari uguo message yo umikire hari uguo ya apology tondu urora ndumeire araugire ndafuatite undu ucio wega ndoi ati uguo niguo ndekitwo na ucio nowe utumite nie numo mitandao-ini
Numitwo piu karumwo warugereire uguo ngaki na ni kundu ndurite nyinite ni undu uria ingiuga ni mucii wakwa na guti kindu kirwo kururia ta wikatitwo kwanyu ona uga ndugacoka ngona no uthie ndukanacuthiririe mucii ucio guti kindu kiuru ta wikatitwo kwanyu ni kaba angianyingatire kana ingiathire kirabu kingi mwena ungi njirwo atiri njuri rathire kuu arerwo ume no ti kuu tondu niwe we ni anderete kwaria ma we ni anderete kuhe wira kuhithia wira akanjita kuma Nairobi akanjita no ndabatie kunjika uguo njikire ndabatie na tu no igwa ni ugire atiriri ona last time ri ni waugire ati no umirire no kino no kihuro no waithaka no kiuga ni wanyu ni ona othe ukaga tuinaga nake manginyona no kunjita manjitaga Judy nona kaina nyimbo ciganona ona indwe nginyaka mwana wa Jane yoka no nginya ngihurira na no igwa tuturite na John wa Jane no igwa ni John wa Jane niwe unungite Jane wa Jane atuire ahete mucara anungaga tugathi mucemania kanjira Juri hagerio na ngamuthikiriria ni tondu mwarimu waku na ekorwo ari munini gukira no nginya muthikiririe nwanyita so kamwana kau niko gatumire nginya ndugame uguo ndugamite we ni murekerete ni ndimurekerete no undu uria ingienda kumwira ni kiugo kimwe ngumwira maundu maria wikaga mundu umenyerere ndukaneko kaundu karia ugeragira mundu koru menya ndukaneke mundu tondu Ngai ni arihanagiria gwa kumurekera ndikuithie murigo kuri Ngai nima na kirabu tigiakwa ni ndimurekeire tangikorwo onire nie of all the others Lady Judy uro turite hau ainite kuma Monday Friday Saturday and Sunday kuri andu na gutari ndabati kunjika uguo in fact ndathire ngurakwa iri thi muno na ngiure Ngai kinyararo giki gigagithira ri Ngai mwathani ona nginya ngiuria Ngai ko tangihe wira ungi una kana thie nyume guku thie ta kuruta ta America uguo ndiganire nona thie kundu ni ndaiguire urweko kiundu kaigua kwinyarara tondu ndarigirwo ati andu acio othe andu meciria atia no ni ndaumire haria ni ndasensire thitima ta ciahorio na ngiuria DJ atiriri kanini ndatuma akinjira nawe ni kijuri tiwe nona no ngicoka haria riu no igwe mwene niwe wafuata no message kiandikwo kuria urandikaga message ri araugaga atiriri ati ni thitima ciahorire kabura generator yakio ri ati ni atekire time muno ati anga nikio gwathire anga mbura cia maheni anyita ni ndiri undu nguga no ni kwenda kumwira atiriri gutiri ndutare kiambiriria na kirekero na ndukaneke wega ucoke urikiririe na uru ni undu ucio ndwangenirie undu ucio ndungenetie ona na kuma hindi ria undu ucio wonekire kinya ndikomaga ngiwiciria ngerorera irumi haria kaikira ngerorera irumi kerorera kairitu gakwa gakerorera ni ndirora gakanjira naona ngikera wacha kusoma sasa ngikera tika kuingira kuru no ndugathome ringi itia guthoma kwa sababu utaona negative na utasikia vibaya wacha kuona tena uguo undu uria ui ndungienda gwikwo ri ndukaneke mundu ningi ungiamenyire wonje wakwa ri te ungimenya wonje wakwa ri kana umenye gathina ka Njuri ri angikorwo niwe tuturite nawe nyumba imwe riko rimwe ri ukibati kuithirira wonje wakwa ini ufati kuithirira akorwo wamenya ni thuaga kuguru gwakwa gutiko kwina thina ri ufati uthuirire undeithiririe ini ufati undeithiririe umenye Njuri tondu tuire nake ndikwenda akiria hau
reke ndimwarĩrĩria arĩ ũguo nona tondũ customer nĩ reka atia no customer icio nĩcio tuinagĩra gũtarĩ na mũini star na igoka kĩwanja na ikaina na ikanyua na ikanyua no niĩ ndirĩ na ũru sina ubaya na nakuombea mazuri mashari ya Mombasa Village mimi sikuchukia hata kidogo nĩ korwo nĩ ũthũire Ngai nĩwe ũĩ na marĩa makwa wanaria moru tondũ wanaria moru na nĩ wanaria moru biũ ngokangerwo ngakũria ũgakana ũkauga no niĩ nĩngũrekeire angĩkorwo nĩ wonete ũguo nĩguo kwagĩrĩire niĩ nĩngũrekeire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndigũkua mũrigo na niĩ Mombasa Village is the best Mombasa Village nĩ kĩrabu kĩrĩa ingĩmwĩra kĩega na customer ndakanage gũthiĩ Mombasa Village atĩ tondũ nĩ tũragĩire na gathĩna no gĩko kĩu ndũkanacokere gĩko kĩu ndũkanacokere na ndũkaneke mũndũ ũngĩ ũguo but niĩ ta customer ciakwa nĩ ndĩraciĩra Mombasa Village is the best mũndũ ndakanage gũthiĩ ĩ mũgithi mwega ĩ space njega ĩ kũndũ kwendaga gũgĩko ti kĩndũ kĩgĩthia no ndauga Macharia Mombasa Village nĩ wanjĩkire ũru no nĩ ndĩrakũrekeire tondũ Ngai nĩ arĩanagĩria wow rĩu ũini nĩ gũthiĩ na mbere na kũina ndingĩgũagũa ndirĩ ndagũagũa no igua nyĩmbo iria ndutĩte we na no igua na ndũrĩte na no Ngai nĩ anyendete Ngai nĩ anyendete eka ũndũ kamwe gũcokeria Ngai ngatho nako tondũ Ngai nĩ anyendete no kuma harĩa ndambĩrĩirie kũina mũgithi tamenya onokorwo nĩ kawĩra ka mbeca nini ndirĩ ndakorwo itarĩ kawĩra kuma hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndakorwo na tamenya na ndiũĩkaine o weekend ndirĩ ndakorwo itarĩ wĩra na ndiũĩkaine ũnjĩre na ndiũĩkaine ũnjĩre gĩtũmi gĩa kwaga kũmenyekana nĩkĩ hena gĩtũmi ndirĩ ndakorwo nĩwona kuma hĩndĩ ndambĩrĩirie kũina itoĩ nginya ndambĩrĩirie kũina classic ngiuma classic ngĩthiĩ Kiambu kiuma Kiambu ngĩthiĩ Cherina ngiuma Cherina ngĩoywo nĩ John twatigana nake na corona irabu ciothe gũkũ Nairobi ũinĩte aca niĩ ndinĩte irabu ciothe ndinĩte irabu ciothe icio irabu ndagũtarĩra peke yake ndinĩte irabu ingĩ na Mombasa rĩu nĩ kũrĩ ũingĩingĩrĩte Mombasa nĩ kũnyingĩrĩte no rĩu gũkũ rĩ ndĩingĩrĩte no rĩu ndĩ gũkũ rĩ weekend ndakoragwo wĩra ũndũ wamakagia mũno nginya ngarigwo atĩrĩrĩ Ngai ũnyendete atĩ nawe ndakwĩra I don't know nĩ njĩra Ngai nĩ thengio asante sana nĩtwakena mũno nyĩmbo ciao wendete mũno kũina niĩ tiga ciaku tondũ ciaku nĩ njĩũĩ no mwaka ũkĩhutia rũmwe wakĩingĩra stage kana igĩrĩ wanjĩra nĩ cia the late Queen Jane niĩ reke ngwĩre kũrũria ndina nyĩmbo ciakwa ndina nyĩmbo na nĩ nyonete nĩ njĩkaga mahĩtia no nĩ gwambia kũina ndina nyĩmbo ciakwa nyina nyĩmbo nyendete rwĩmbo rũu inagwo nĩrĩ mwendwa wakwa kekwanire atĩa watuĩkire wanyina na maeni ũtũire ũwenagia thimo cia maeni na ndĩti cia maeni tuonane wainĩ mwendwa thutha wa wĩra niĩ maeni njuri nĩ ndarega ndĩti cia maeni nĩ ndarega gũnjĩra atĩ tuonane nawe weekend thaa 8 kĩmenyaga nĩ ũgũcenjia ruti ngatinda ngwetereire mwĩna ũcio wa maica ĩnĩ mũciĩ ngwetereire ndarage gĩtĩ-inĩ ĩmũkĩrĩa maica nongĩ niĩ maeni njuri nĩ ndarega ndĩti cia maeni nĩ ndarega asante wow ngũcia mwĩroreri nĩ wakĩigua mũgambo sauti nĩ ile ya kutoa nyoka pangoni nĩndetĩkania rĩu nawe na ndaigua nĩ mũgambo ũkĩrĩ naguo na ihinda rĩa Ngai nĩ rĩkinyu nĩrĩo rĩrĩ tondũ nĩ njũĩ ndoĩ mwaka ũkĩambĩrĩria ndĩũĩ nĩ ũgwĩkora handũ ta haha na tũkĩrĩkĩrĩria rĩ social media handles ciaku nĩ ũgũtĩra nĩ irĩkũ no
hari mundu ungi wa bata muno ugwitwo Waithaka wa Jane na tiini aingi ungiona magikuhe chance tondu ni jiki ukoretwo ku ri tiini aingi anene magikuhe chance ya gukorwo makuhe ndagika 2 kana 3 nawe andu aria matagikui makumenyerera aho uguo ni jindu ngiaga ciugo ungienda kumwira kindu kia mbere ri kwamba gucokeria mwanake ucio ngatho tondu na hindire ya giko giki gikikire ri ni ndaiguire ndamaka ni ndaiguire ndamaka na ngigwa ndatukanirwo ngirigwa atiriri Ngai hihi guthii uguo thukirie Waithaka wini wake ngira Ngai ndukanareke tondu umurutite haraihu ndukanareke gukinyete ati kapati kau gakwa no gathukirie Waithaka wa Jane wini wake tondu aumite kuraihu tuinaga nake aria the place the other place tuinagira ite nake na kuu mbere kwainagwo ni muikamba na ithu tukainira na guku thutha na hau nio mwanake ucio o kuu tukinira ite ambirie ku curtains mundu witwo Samido yo kana ku thutha ri Waithaka agakorwo niwe ureka atia uramu curtains wanyita o turi na tuinagira ite nake utiakoragwo na ni gukaga tu mundu tuigana na ti tuingi oguo tuingi oguo tukiaci oguo na hau thutha na tutiamakaga tutiamakaga thina kaitu kangigeta kari ka DJ na Waithaka wa Jane no ni ndiikarire ihinda inene ndaikarire ihinda inini ni hindi no gikorwo na kiambia kuhura andu tondu kumwe ni gwacokagwo twacokire ihinda inini no tuinagira ite no mwanake ucio uria Ngai amukiririe ni ndiamenyire tondu ni tari kibunga macho Kai ni ndahoire muno na ngira Ngai uguo Ngai nduri thomio toi tondu ni ona ingikuonia message cia Waithaka wa Jane akinyandikira kuri athondekaga tairo anjirite ni gutire wira cikoragwo messenger-ini gutire wira riu na ndirarigwo ni atia kurathi ona ndirarigwo riu ni atia guguthie tondu riu wira ni wagire biu na riu maundu ni ta mathukanu biu ndiraigwa ona gutagwa guikara gutari no Ngai ucio nake wonaga hithori ni okiririe mwanake ucio na Ngai ndukanareke atuike stage yakwa no emugwithie Ngai ndaruma muremwe muthenya ucio ndikienda gugakinya ati no he nyimbo igiri agwe Ngai thii mwambatitie uthi mwambatitie biu umwambatitie biu tondu ndegutura unu ni agutigira andu angi Ngai amwambatie eke kaundu agatura ririkanaga hindi no riria ndekaga atia eguo ni ngumucokeria ngatho na ndimwire ni rambire kuigua sore nyingi muno ngiuga Ngai na no ndiamwariirie na no ndi mbere ya Ngai nginya ungiuria Waithaka wa Jane tutire twaria kuma incident ya happen tutire twaria hatujaiongea no tutire twaria ona kiugo na kimwe nake no andu no meciria atiriri turathi tugaikara nduru tutire twaria na Waithaka wa Jane hatujai no ni ndimuhagira Ngai amwambatie biu athie mwambatitie na ndakanareke mwana ucio acoke thi au uguo athiete haya tukurikia na social media handles ciaku na YouTube yaku yitagwo atia Facebook niguo erori aitu hana link yaku ningugwikirira hau niguo andu mathima mirore tuhe social media handles ciaku ni social media ri ni taru haro ni taicio riu na ni haro kaingi ona ndihuragwo ni andu ingi huragwo ni andu achache acio igwa ndakwira he mundu uvuraga haro na ndi anjuragia ke angiona ndina kaundu gakwa kega ni ahuraga haro na atua ni murata wakwa no ni ahuraga haro no ni ngiraga ki na ngakira ndina ruo ruingi muno na niguo ndamenye na koretwo ahete ruo runene no reke ngwire tondu anandiria maithori reke ngwire kururia ndukanende kuririrwo ni mutumia ndukanende mutumia aikare thi akuririre na ti waku kaba waku ni umwe ya akuria mwaku no akuririre to ni murehagira mutu no mutumia utarehagira mutu ndukanende aite maithori nundu waku anareka njite maithori
nä kå nguithia kanguithia agathia karia å ru wakwa å cio må tikamå he wä ra angaciathire caikå rå kire ä å cio må tikamå he wä ra ndabatiä kå ina agakorwo rä u okorwo nä ta ngurubu fulani å kaigua nä aheana maå ru makwa okorwo nä ta kabica gakwa na kaposta no nä ngä heagwo wä ra nä andå ti andå othe mangä kå mena nä heagwo wä ra nä andå na he må ndå ngå cokeria ngatho nä ngå kwä ra nä heagwo wä ra nä andå okorwo ta kaposta gakwa ndanyita ka wä ra fulani ndaikia kå ndå akaruta tondå ndarenda koneke nona ndarenda koneke å guo challenges ta icio nä cio ngoretwo ngä cemania nacio na nä cindicaga må no nä cindicaga må no no ngeyå mia tu ngetua ndä na hinya of which ndikoragwo na hinya no nä ndä tuaga ndä na hinya ndä tuaga nä kwä yå mia ndä yå magia ngetua ndä na hinya no ndikorwo ndä na hinya nä akoragwo akä hinyä rä ria to tarä u twacemania nake ekå ngeithia kama kawaida na atä tå tirä å thå na nä å randä anyita na nä å randä å ndå å rä ingäenda kå mwä ra tondå nä eå ä na ndikå må gweta rä twa niä tå ngä gacemania nake ndakanauge nä anjå na å cio ndingä må rekera na ndingä må rekera no korwo nä we å kagiria thi igå rå rä å cio ndingä må rekera no macaria nä ndä må rekeire tondå ndanarä a kä ndå gä ake gwakwa kwananunga gä tå ngå rå nä å ndå wa macaria ona ndä rahoire ndauga ngome ä rä a ä renda tå hitanie na macaria mo macabirä ngaigå rå reke tå me tondå no ngome å ramå ingä rä ra nake akanjiguä ra wå iru nä ma kana nä kä nä ngoma ä ramå ingä rä ra akanjiguä ra wå iru of which nä nduragwo nä ndå gwä re tå koretwo itå yake ya wä ini ä gä thira kä themba kä u gä a thoni ndä batiä ä thire na thoni tondå nä må ndå tå koretwo ngä ina gwake yani ndä batiä thire å guo no å cio nä ndä må rekeire no å cio waragia ndeto ciakwa njå ru ndeto cia mä garå itarä njega na nä amenye niä nä hoyaga Ngai kinya ona niä ndä moĩ Ngai na niä nderetwo kå ndå kå hoyagwo Ngai anandä ria na ndingä må rekera nä tondå maå ndå marandä kire social media ti mega na gå thå kä ria ti mega we nä å ngeretie na nä wä å nä å ngeretie no we ndigakå rekera na tå ngä gacemania nawe handå ndå kanangeithie na ndå kanauge nä å njå nä å ngereirie thä na må ingä må no å gatå ma nginya tå hitanie na andå itabatiä gå korwo ngä hitania nao andå tå ikaraga nao gä tä kä mwe nyå mba tå kahätania nä å ndå waku we ndikå rekeire thengi må no Lady Julie ndä kå rä kä te kå rä kia na Facebook wä tagwo Lady Julie YouTube YouTube yakwa ĩtagwo Lady Julie Officials nayo Facebook Lady Julie nayo TikTok Lady Julie 77 TikTok Lady Julie 77 tondå TikTok nä ndä rona andå nä mareyumä ria må no na uinaga handå hothe bookings wä rende na bookings icio handå hothe nä ndikå tarä u ndä rainaga ndä rathire Tok na ndä rathi Tanzania mweri å gwä kå ndå raina rä u ndä raina Kiembeni nyinaga Kiembeni wikendi ä roka wikendi å gä kå ndä raina kå u Mombasa Kiembeni Mombasa village å gä two nä å gathi kå ina rä ndikiuga ndikä ina mwini mwihito mwihita wira wa atiriri ndubatiĩ kwĩhĩta nĩ gĩkũyũ mwĩhĩta weke ndahĩtaga mwĩhĩta with something nĩ gĩkũyũ ũguo ndikiuga ndikĩina hatirĩ bata ndingĩanĩrĩra atĩ ndingĩina Mombasa village no ndingĩanĩrĩra no nĩ gĩko kĩu ndĩrakũmithirie na tũndũ tũratũmire gĩko kĩu rĩ kĩrĩa kĩrĩ rĩ kĩratũmire nyone cokie flashback ya tũndũ tanaigua ndĩrona nĩ twama nona kũndũ ũngĩnjĩka kũrũria harĩa ndĩambĩrĩirie mũthenya ũcio kũndũ ũngĩnjĩka nyone tũndũ ndanacokia thutha nyone kwĩrĩ ũrĩa njĩragwo kũrũria nĩ ũhoro wa ma. Wow, thank you mũno mwĩroreri witũ ngwĩciria nĩ wakĩigua mĩario yothe kuma kũrĩ Lady Julie yothe ĩgiĩ kisanga kĩrĩa kĩhanĩkire kũrĩa mwena wa Mombasa village na nĩ agetherie maũndũ mothe na akĩaria na it's upon you na nĩ wega tũmũthikĩrĩrie wĩige thĩinĩ wa Facebook ũrore ũrĩa gĩkaga hau ũguo YouTube yake nĩ Lady Julie ũsubscribe ũthikĩrĩrie nyĩmbo ciake na ijui ona nyĩmbo iria ingĩ akũkorwo akĩruta no tũgũthiĩ na mbere tũthikĩrĩirie
in case wana kona incident eno ne ko twariri haha kuri TV ni guna ithi tukure haha tuguthikiriria na tutherie maundu mothe maria manahanika na ni njitagwo Jojo wa Kamau kuma uko gwa Kuroria TV ketuthikiririe kurinaga atutaririe tukirikiriria ni nyinaga Baburi Kiebeni Baburi kirafu gitagwo Sensera Garden ngioka ku ni kugora Friday and Saturday Sensera Garden na ni boss wakwa nataka kushukuru boss anaitwa Philip my best boss hata sijai muona Philip mahali huko jua nimekutolea kofia na sitatoa hii nimekutolea kofia you are one in a million hata sijui ninaweza sema aje huyo ni boss mwenye sijaiona hata sijaiona na Mungu akubariki na inaweza kuwa sitacheza kwako miaka yote lakini baraka nazo sitakufuata sababu niseme hivyo Kuroria huyo si Mkikuyu ni Mkisii lakini klabu yake ina kama inachezwa na Ohagra na inachezwa na inaitwa Bangu kuna Bangu za Mombasa na Mugithi na huwa anatulipa vizuri sana na ukienda kwake ukiwa na shida umwambie boss niko na shida ya this and this anakuambianga sawa uwezi lala jaki hapo kwa hivyo mimi namtolea kofia haya thank you so much tushamanie muthenya cio gi bye bye